Riria Stanley Muga githunguri ciario kiria giukaga meciria-ini maingi ni muthuri mukindiriku mwonjoria woma muteti na mwambiriria hamwe na muikariri giti wa kambuni itiganite. Stanley Muga githunguri aciarirwo mwaka-ini wa 1945 bururi-ini turigaine wa Tanzania. Aciari ake matanacokereria guku bururi-ini hindi ya bara ya wiyathi. Githunguri ambiririe githomo giake thukuru-ini wa muthingi wa Gacarage mwaka-ini wa 1954 atanathie thukuru-ini wa Karura na thutha ucio akiumbuka nginya Amerika kuria aingirire thukuru-ini wa St Mary's Alaska. Thutha ucio githunguri ni ahumbirwo thumbe ya maundu ma ukuria kuma college ya Yampa Valley kuu Alaska mwaka-ini wa 1967. Acokereria guku bururi-ini githunguri atungatire ta dio mwena wa Meru na Tana River na thutha ucio akiheo wira ta chairman wa bengi ya National ni President Jomo Kenyatta na ari mutari wake wa kibesha. Githunguri ambiririe gucokaniriria utonga wake kuhetukira biashara na wambiririe wa makambuni matiganite atanatovokia maguru make uteti-ini. Githunguri ahuranire ubunge wa Kiambaa mwaka-ini wa 2007 na tigiti wa kiama gia KANU na akihota mubunge wa hindi yo Njenga Karume. Hindi ya utungata wake ari muhuraniri wa ihoto cia muingi. Mkenya mdogo wa kawaida akiiba kuku miaka 7, akiiba mbuzi miaka 3, viongozi akiiba mabilioni anapewa award, tena free board. Dunia gani hii? Mwaka-ini wa 2013 ahuranire useneta kaunti-ini ya Kiambu kuria eranire gwikirira urimi na uturi wa mieke ya mawira indi akihotwo ni gavana wa ihinda riri kaunti-ini ya Kiambu Kimani Wamatangi. Thutha wa kuhotwo githunguri atiganirie uteti na gucokereria uramati wa kambuni ciake. When we start erecting, if we fail here, we will never recover. This is our time to make the right decision. Githunguri ari muthuri wa mutumia umwe mwendwo ni Elizabeth Karungari na ithe wa ciana 6. Miaka-ini yake ya ukuru githunguri ni athitangitwo ni ciana ciake iguru ria uramati wa utonga wake. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.